Mĩhang'o ya o mũthenya ya hũthĩri ya barabara ya Embu gũthiĩ Kanyonyo nĩ thararĩte kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna kumana na mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ aikari mwena ũyũ magĩtetia wagi wa maĩ, thĩna ũrĩa marauga ũmatindĩkĩte nginyagia mũico. Na kĩthĩna ũrĩa ũtũmĩte tũcemanie vandũ ava nĩ maĩ, tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ kwa ivinda iraca rĩa mweri mũgima kuma Januari ĩkĩambĩrĩria, na nginya ũmũthĩ matwĩragwa maĩ nĩ magũka na makinyaga kũndũ kũmwe na kũmwe magĩtura. Thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo nĩ ciana iturĩte maĩ ma kũnyua, igatura maĩ ma kũthamba ikĩthiĩ cukuru. Arĩmi mwena ũyũ marauga mĩmera yao nĩ yũmĩte nĩ kwaga maĩ, makiuga ng'aragu nĩ makũrĩire maitho kuona na mahiũ ma mathinĩkanĩtio nĩ wagi wa maĩ, amu kuona maĩ ma kũinyotora nĩ karũgano. Na rĩu thĩna ĩyo twĩnayo nyingĩ nĩ maĩ, na ngĩciokaga nĩ rauga atĩrĩrĩ, maĩ marauma na kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ kũronania nĩ kwa andũ a Kĩrĩnyaga magwatanĩte na ngavana wa Embu Cecily Mbarire, na tũrenda marie marĩkanĩrĩte matikatume maĩ atĩ mavingũrĩrwa mararũgama na mwena ũrĩa wa Koyo. Ithuĩ twĩna ũkũndĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona, maĩ marekera mĩthenya mĩingĩ tũgĩkaterera maĩ kĩndũ kĩothe nĩ gĩcũkĩrwe. Rĩu nĩ rauga atĩrĩrĩ nĩ matũvingũrĩre maĩ. Atumia na ciana nĩo ahutia makĩria kuona maroha thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria gĩthomo gĩa ciana ici kuona itirathiĩ thukuru nĩ kwaga maĩ. Gũkũ nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna mengi mũno ma gũtura maĩ, nĩ tũrathĩnĩka mũno mbarĩ ya ciana ikĩthiĩ cukuru, watora nginyagia twĩyongia twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ona nginya maĩ ma kũthamba tũtirĩ. Nĩ tũravĩtũkĩra changamoto nyingĩ mũno rĩrĩa tũrathiĩ kwenja ithima maĩrĩ, tũkagenda kuu tũkethagĩra nĩ waciũra, mũndũ athiĩ kũnyuithia akethagĩra kuu nginyagia gũti maĩ ũngĩva indo ciaku. Aikari aya nĩ morĩtie ngavana Kauntĩ na Cecily Mbarire kũingĩrĩra thĩna ũyũ na gũcaria kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo mĩtũrĩre yao ĩtige gũthinĩkana o kĩmera kwara. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo.